Consolation. Kwire. Watu asira. Utue. Na ngoro yaku. Tondu amucoka niguo wikaga atia? Uriaga mundu. Uriaga mundu. Amucoka niguo uriaga mundu. Na hekira gituma ukorwo tuite matua macio. There is a reason. Yes. Ndukiraga rucini rumwe gatua matua. Asa. There is a reason. Ni kuona wekaga pros na cons ukona maundu maharia hararituha. Nduthiete wega. Ukona ndurathie wega. Yes. Ugagiciria riu ri. Nake Saitani nake ndui Saitani ndari ona ndari haraka. Saitani arega riboti ya ikatari. Uhoro ria haria to muikirie ni araharega. Ni arehereire. Saitani nake kaiga atiriri. Ndigira yucio. Moya time mbere ya githurano ri. Akore muiye maguru. Moya time. Atakitua decision ya atago uniform. Dara to uniform. Nya Jumatatu nginya gatano homoka Mansoimo Nakata John Di Mathio akiwa T-Bad uturage gukuite eni haya hothe urathi exactly na ndwenda gakurutirwo wira asa thina utidoke urutira wira asa tia utidoke ukiugoca ukiwari uhoro waguo wenda kuigwa at the back of your mind maundu maku makorwo mechonjo kabisa no nigetha ukiume thina iniri ni hendaga mutaratara muri magoro uguo utiate nigethi mati ni hendaga riri ni eka program kendekanaga nigetha utuike thi ukuma ki thina ini tondu riu ri ona ndui thina ri ucio John arari uhoro waguo ri ni ucio wakwaga nginya gia kuria ukaga handu hega ha toro nitiguo ugakorwo ati nduri na kihuri thiini wa muhuko katigwa arari uhoro waguo niguo riu ucio wendaga strategy ucio wendaga strategy muthuri ucio ni wendaga strategy kindu kia mbere ugakiro kamboke uria tiriri nima tondu ni ndiraga gia kuria niki kiu ni kiuria kia mbere ndiraga gia kuria niki ugagicokia maitho na thutha ukona ni tondu ringi ndiraruta wira itiguo igukira atuma njage gia kuria kana either ndiraruta wira no itiraigana iria ndekira ndireka atia ndirathukuma iria ndiragithukuma ukambiriria kindu gitagwo mpango kuringana na kiria kiraingira kironeka na andu mangeragia muno tondu andu kiria gitugiite muno no kigwe turathinikana ri ni guikara kuringana na uria andu marenda wikare tondu riu ri tondu andu ni meciragia ubataire gukorwo gikara mutamuna kana nyumba ya 3 bedroom atiriri no hoti waku no 2 bedroom tareke ngwire no ni decisions matua mario tuaga ungitua matua ma guikara uria gutagiriire ri matua macio watua ri no marikoragwo na kindu twitaga repercussions meaning taru ungikorwo mushara waku ni ciringi 150 150,000 icio nicio cingiraga account-ini yaku kambiriria ru kwiveregenya nacio kaingĩ na kaingĩ ni ukoraga ati mundu ni athie kuria kwa mundu gwitwo Mwangi amukora amuria Mwangi uragia tiriri mushara wa gwari no wigane ngari ra itagwo extrero gakwira eno ni umondero riri agambesa ciga no muco wa mweri o mweri ni uririhaga 75,000 uko 75 75 per month igatigara nuthu igatigara nuthu ndira ngondera thino ria gandu haya na ithe ndwangigura extrero ewe extrero agura extrero ri na ni amukopo ri kundu ndungimingiria kuria kamae ni ukoreka kumingiria kamae kuria wikite atia ukomborete kuria ukomborete ugathamira Sindegua nitiguo Sindegua nyumba ira ithi ri ruka ya kindu 25 ya 2 bedroom yo ni 2 bedroom 25 ndu kirira 25 no aikaraga 15 chaika shoka riu cigana muthuri chatikara cigana jale naite jale naite ale 150 ni igana urathukuma igana ni agire igana riu haya jale ni igana tondu ni 25 na 75 ni igana agire njomo chatikara 50 eu 50 ri ni ire kugiaga muno na ni uri tugiaga muno ukigeria gwikira ngari no maguta na kunyua nawe
Andono rä u ndå kä thia å kä nyua chumu na ngari njerå X-Zero njerå KDJ njerå wä na DJ njerå å coka å ingä re kachumu å karå gamie handå gachumu-inä nä rä nyuaga kå ndå kwega kå rä a Joyce ma ciringi 300 kå nä kuo rä nyuaga na nä kä å gä ikara thä ndä gua rä na ciringi 50,000 å gä cigaya rä wä na bamä rä okorwo wä na bamä rä rä ona å tarä ti nyingä by the way ona å tarä tondå rä u å gä tarä maguta ma mweri ma ngari ä yo rä ndå mä he ngiri cigå ka hakuä 30 nä ngiri 30 tondå to å kiuga atä riumaga thä ndä guo å gathiä taåni å kauma taåni å kainå ka we nä å gå tå gia må no tondå nona nä kä baå gä atigara kä u nä kä o bataire kä baå gwä ka shopping nakä o gwaku kå nyua one gwaku kå rä ona ciana ithome å rä tå tindagia thimå-inä we manjai må gwana atä na å ru å rä oho nä oho mani ndå kenio okorwo na mä tä tano ya narua hwainä ngå cokerie ngwĩcia thimũ-inĩ yakwa ngwĩcia ndĩ na ĩreke gũikĩria ĩrĩ ndĩ nayo haha thimũ-inĩ na thĩna tanjikĩria nĩ ũkũniokorea handũ my brother ũramenya ndagacokia ũratũmenya ndagacokia thirudisha ũkamũnengera ũkauga angĩgacokia ndĩ sawa angĩkaga gũcokia nĩ wamũhe no sawa ũthikagĩrĩria andũ makĩaria ũkaigua mũndũ akwĩra atĩrĩ ũigua ng'ania karikĩ tondũ thikũ ici by the way tau ndamũnengerie ngiri ciakwa 5 o mweri wena imanyire ndarä anjokerie guo må ndå akwä we wamũnengerete mweri wena nä ndamũnengerete mweri wena na rastia ndarä agå cokerio nawe ndarä acokia nä gå ikara maica marä a matarä mo rä u nä gå korwo wä thä na-inä na thä na nä å gå kua ta mbathi no nginya gå ikare thä-inä wa your means maundu maku moke wega mucara wa 150 ri iwe na mucara wa 150 ni kwambiria gwiciria horo kwambia kabiacara niguo ti gwiciria horo kugura ngari ya roni kana ukagure kia roni ni ukwihingisa ku gatagati-ini kana ona gituika ni ukuona gakari ri ni ugwetha mundu ta stano umwire agwethere gakari ka matatu atiriri ciringi 150 bukatora gura ngari ya 300 ya gwika atia andå ä rä u 150 å ngä one atä rä rä ta 150 rä nä å raria å horo wa mä cara ä rä å tekå hutia hutä tie na ngari wakä gå ra ndå gå kä gå ra å tware bara ĩtarĩ na icuereri ona to guo ningä ndå ndä rä kä nyuaga kä rä a må tirä thiaga metha igå rå nayo må karä a atä å kera nyina ciana kä rä a ngari ä no cai ä rathiä betå rå-inä ä kanyua rä u rä 150 ciagwo gå kå rio nä kå nduga ndakå rehendaga strategy å gakå ria å kamba å getha kå ndå å ngä ona tu source of income tå ngä gå imbaibä rä ria igana rä akä rä a 50 harä a å kona nä ciakinya mana rä ä ciakinya mana hä ndä ona nä å thiaga ona no å gå re mbathi å tiga gå tinda å kä hå ra kä rä a ngari ya gå kua å gå re mbathi å thiage nayo ciakinya athi magå rå ihinda iraya må no igana rä a 50 ngä banga wega rä å cäbä te wega rä tiga kå henia andå akwanyu mere å ma ä no nä Nairobi no ndä renda ithako ä gå thiä wethaga ogore ka something kay ndirarega kana kaz na tuo tå karitå u rä å gå tå ra na namba ya mwangi na wa njama nä å ndå wa waya andå arä ndä anake atä aya må cara å cio wa 150 rä arathiä kå rä a kwa plus kana gathiä kwa mwangi aca 150 må thuri rä nä akå rie mbeca irä kå icio nä eciria å horo wa biacara ä ka biacara gekå imbaibä rä ria ingä tuä ka atä biacara yake nä rahota rä gå kä må kwä ra maå ndå mothe rä må cara wake å tuä ke atä rä u ona ndå rahutio na kä rä må ndå å cio angä rä sawa sawa no 150 tia kå rora å guo kaiga atä Kenya ĩno no igå re ngari rä u atä rä u nawe harä o rä harä rä å rä a kå bataire gå ikara no riarä te kiraundi rä u nä hao nake må ndå agå tå ra nguä two nä thä na tarä mbari ngiraundi å kona må ndå arathiä akerwo atä rä rä må ndå ä no nä tuäite ona he må ndå roria atä rä rä angä korwo 150 ndå kä gå ra ngari na niä thå kå maga thate rä caimogota rä na må twe mwega kakagå ra
Kotha ina mutwe mwega we. Akari gwa kagura ngari ri. Atiriri ni ukugiika. Ukiona mbeca icio tari nyingi. Kana gathugumagira maguta peke yake. Ni ugutugia ni ugututanga by the way. Ni harenda ndikuigua ndangwira atiri ni harenda uikare thi. Uke na kindu gitagwo mathabu. Yes. Ukire wambe uria ati he ngiri cigana ria 50 ri. Nyumba ndihaga mbeca cigana. Kugu itigaraga ki. Haya maica haria tukinyanitie namo ri. Ina manthi gwakwa ri kurari yoki. Ni maundu ma guikara thi. Yes. Ugacoka ukona na nikiorona by the way taru nie ndi na andu mena mutugo mwega muno. Mwena muri oku ona ni murocemania na ona kuri andu macemanagia nginya irabu-ini. No ukona mundu ucio ri. Ate ndaranyua. Ni aranyua. No aya kunywa mai maingi gukira njohi. Agetukagira njohi na mai. Adenda kunywa musibo magacoka kanywa mai mibuyiri. Aranyu agiuma hau. Aragikorwo nyuite mai rita 3. Yes. Cuba 3 cia mai. Agacoka akanyua cuba 2 cia njohi. Yes. Akauga kamwe athurire ngio. Yakura itikaga atia. Itinyagia mahedi. Itinyagia mahedi. Ageka atia. Agakura. Mundu cia uthira ki. Ngi ona ngiri tingi. Ni mundu uikarite thi. Ageka mathabu akona atiriri. Yes. No turicemanagia na Saimo. No riu ri. Nie ndikoguo munyure wao ndihota. Nie tondu ndihota ri. Reke nie ndibange. Nie reke kanyuaga mai. No menye atiriri mai maimaga ciringi igana. Thiguo. Mai matatu ni ciringi 300. Ciringi 300. Na cuba igire ciringi 400. Ciringi 400. Koguo mai 600. Ukona 700. Ukona mundu ucio ekira tiro-ini 700. Ugenda kumweteria muciwa ukumweteria nawe anyuaga akenete. Indi akanyua akenete no enda ngigwitiria. Riu nikaigua ndangura ni harenda mubango ugaikara thi. Kuringana haria maica makinyite ri. Exactly. Etiete ni njitiria ngwitirie. Tigirereire guoko. Maundu marenda riri. Uikare thi riu by the way. Yes. Wandike. You write down. Yes. Ukorwo wina mutumia. Ukera nyina wa ciana reke nguteithie ngwire. Mucara wakwa niguo uyu. Ciringi 150. Nyumba turariha mbeca cigana. 15,000. Heria mweri mugima guku turiaga mbeca cigana ugekira 23 kana 25 heria wanyita yo ni shopping wambe menye ni hari utiganu yo ni shopping ya duka-ini. Yes. Umenye he ka shopping kangi koru muno ka daily uigwaga ati tutunguru agatutu tunyanya karia mutumia agerira okana irigo ria mwana tundu twa muthemba ucio karia na ndui tuna tukoraga atiri hagatagathiini ri ni twari aingi 15 ko gakoraga ati nyumba yaku mwari a 40 ndugituranire nyumba no turanire na kiria nduturanire nyumba na gwaku ngiri 40 iria murahuthira ina month. Yes. Okuona wega kamucara ucio waku raiga ati no 150 ri ona ungigetha mbeca cia gutumira mamu anyu wage hari 150. Eni na hindi wikite maundu mothe iyo matarite hau mothe na hindi we ndwitarite kindu hau ucoka unjire tiriri riu tucoke tukaturanie tiri andu igana maraheo mucara ucio to guo riu warikia gwika mathabu ucoke riu utwire ngari yo uragura ni iriku na maguta no 159. Na maguta me 159 uture ngari uragura ni iriku no nginya wambe uikare thi riu tikwa alite mwe ya maguta ndeke kuruta thika rodi ne gucokie riu temwe ya maguta tangi kuruta thika rodi na wigira matatu ni ciringi 150 ni kuruta mucii na igucokia. Exactly. Yes. No nginya uikare thi riu thiko ici ni mathabu by the way maraikara thi timo yonanio okorwo ti uguo we rwimbo ruru rutire rutaga kuma mutwe thina ti bathi ugutura na ruo mutwe thina ugutura wikite atia ukuwite no nginya riu uikare thi thiko ici by the way ni mathabu na nikio rakira ukona andu amwe nduramona. Yes. Ukaigua mundu akwira riu nie njomokaga weekend na weekend ti yothe aca njomokaga Saturday peke yake. Yes. Ngaumira nie ngathi gaikara na thuri ndagika 2-3 peke yake Saturday ngeinukira mundu ucio mundu araspendaga ringi tuge in a week. Yes. Ni araspendaga ringi tuge 5,000 in a week ugakora giki gitirathira riu ni mathabu maria mekuo araino wera nganirira mutumia akabana wirute nyimbo kwanja we na mbere ya wakwini jeni wirute nyimbo nigera inokaga kuinagira akathia akagora kuota na hau eni mutumia agakuinagira hau ukaigua wega mugatinda nake hau tondu riu ni mathabu okorwo ti uguo ri ti kwega we
Ato madirikana ni ukoithitio no wakiri JM. Tondu maragia zagiturwa. Ule twitaga ri. Kore Murang'a. Ni ndageithika muno. Kwa ameniambia nikusalamie sana. Mundu gwitwo ni murata wa haki. Akiri JM. Ni. Ona magiri na burito twaguo tukirehio anytime. Ni. Agiri ko ni tumwita deputy. Ni akijera geithia muthuri ucio na ndi agikijera ngugeithie ri. Riu ndagikaria ngena geithike. Nginya ngigukinyira. Nacio ri. Ndi cia mukirite wega biu. Ni nake ucio ndagitagitagwo JB. Minor. Ni very blunt. Yes. Very brutal. Very precise. Utire kuhithirira. Atire rahithirira. Atire athike kana ki. Aca ni ha kumwira na kimwira kamwira ri weri. We ona hindu wanjirite nguhikie we. Utuike mutumuka kwa wa keri. Yes. Kegwana nie ndingihota nie. Nie mimi siwezi. Ngekere ora kanie kawero kama gendo kanini kahana riri. Yes. Kana kuingiria sukari kuma kiria kuma Somalia kuingiria Kenya ri. Kau ni kokora kwojekete atia. Ndina kogaku. Kau ni kokora gwakikunengereria. Wana uyu ungiri wambiriria ri. Riu ni waingiha muno. Nie gwaku ndugeka atia. Ndukanyona. No ri maitia ma mundu menake uiguaga akirite akaria maundu ta macio. Akaiga nie na ngoro yakwa yothe na mwiri wakwa na meciria makwa. Nie kundu geka atia. Ndukanyona ringi. Ugacoka igua atiri. Thaa kenda cio tuku ri. Niguo arakuhuria ukuria atiriri. Wi mwega. Ni kwega. Arera ni wari arahuria wi mwega. Ndi mwega. Komire tene atia. Ngine minoga ndatinda na minoga uguo ni ndauga ndigire no ndikiigirire tene muno. Nguragia no nyonere maguru meri. Magari. Maguru meri magari utuko muthuri. Tondu riri. Ndigukira haka west ndakora ngari yakwa ni munye maguru meri. Okore ugite gwaku ndukanyona. Kou. Waguragira utuko. Ekinyire ithano cio tuko. Arera kumureka ni akomire. Aiga atiriri. Mureka atiriri. Tutiatiganire wega. Tondu kire giatumire tutigane. Ndathire gwake. Mwatiganire riri. Mwatiganire thimu-ini. Niguo mwatiganire. Koguo mutiatiganire wega. Uria kwagiriire. Tondu amwirire rwere kurega warigire kuyaga thimu ciake na gucokia message. Ni watigire. No gutiga uhoro ucio. Waigua ona ndwatindire ukimwira macio ukimwira ati gwaku nie ndukanyona. Kana ciathire cia ikurukire. No kumuha muhire blackout. We no kumuhe muhete ki? Blackout. Ati nduroya thimu ciake. Exactly. Message nduracokia. Exactly. Nduramuhurira. Thank you. Koguo nake ri agikia moko communication ikiura. Riu wakira kira thutha mweri umwe kana meri iri ri. Hakiri ciaku igakwira atiriri. Ata tutiatiganiraga na mundu uriku. Uria kwagiriire. Tukatiganira kwagiriire. Nake nitakoragwo gwetereire. Ugamurira. Hello. Sasa niko poa. Uko aje? Niko fiti. Ebu imagine nimekaa tu kukumiss tu. Nothing else. Enda ukadanganya watu wenu unanimiss baada ya 2 months sasa ndio unanimiss. By the way uko wapi? Where are you? Kwa nini unaniuliza niko wapi? Kwa nini si umekaa 2 months bila kunipigia simu? Unajua sasa ujui ni nini ilinipata. You even don't know what got me. Si waja ndio nimekupigia na nimekwambia kitu ya kwanza nimekwambia nimekumiss. Meaning kama nakumiss it means that I love you. Sasa kama una miss mtu akimiss mtu anampigiaga simu. Mimi niko kwa nyumba na nimelala. Uko kwa hao? Na nimelala. 5 minutes. 5 minutes. Just 5 minutes ufanye nini? 5 minutes inaingia tu hapo saa hii. By the way hata nikupita napitia hapo. Saa hii 5 minutes nakuja. Wewe nakuja wewe. In 5 minutes I'm coming. Haya. Bas. You are there. Get there. Wewe tara ile. Na nambia liere ndumwagira thimo. Mutiaragia. Ndumuhuragira. Agikwandikira nginya message maundu maria warugamigira ni watigire. Ma WhatsApp by the way. Yes. Agikwandikira omeroragira ugo kamo bruti. Ukabrutiki ukeherera. Agagutumira maginya message ma Facebook. Exactly. Akona we ma online. Thank you. Yes. Wewe gatigana na maundu macio. No we hakiri cia kure. Igakwira atiriri. Tondu ni no koheka undu ekite. Kana ugakira ndui mbaru by the way
murume andu tukinyaga tukerira ndi akwirira andu murume akinyaga akona atiri undu ungi riu nie ndi kwirira riu ndireka atia ndirerira na andu aya ngoragwo nao mukoikwa ngoragwo njigite na hoguo nyina mburu atoe kana nyina ngari atoe kana nyina Kamau atoe ndirenda kumeyaura wanyita ukaiga riu ona urenda ihinda riega riu ria thayu tena maundu mareka atia marakugia saitani nake ndu yakwiroreirio ro uguo andu gakona iria akiguja gathigara agora akiguja gathigara kana kiria kwini keki toriwa ni magibia ria kwini keki no anyita aikarite akwiroreire agacoka riu ningi akurukaruka akwarahura agakuria atiriri mieri ni athira iri 2 months niki muhiki uria gwikita kiu kinene teko atiriri wiki atiriri tondu ni wega tondu andu ni macoka kuonana baadaye na thutha-ini uthie utigane nake officially muthie mweke atia mutigane riu we ogeka atiriri kwa nginya by the way watinda ringi mwatinda na andu hau we mathaa ma thaa 8 uma hau wahura ngirathi igiri cia muratina kana ithatu ugacoka ima hau ugathia kwa Jirongo ukahura mabalozi meri kana matatu ugacoka kaima ukagera kura gwetagwo Queen ukanywa balozi ngeinya ekiwe nginya thaa 5 ri uri ori akawesi we ori akawesi saitani akora mundu ramuti atiganire nake wega we na ikara akawesi na lekuori ni na ndo nduraguragia kuria atiriri kai muhikira we tagwo ria kayathire ko ukaja ai muhikio ndi twatiganire ndatiganire nake ni ndo kigio ni muthuri ndonire njoke mucii yes baitha jikarite wega muno jikarite wega muno thayu gwakona mbara gutire riu gutire wo wangu kuko sawa anyita yes haya weri lakini mutiangaria nake nake akiuga hai thuru sawa ai kwira ni sawa tondu wakiuga urenda kumugeithia tu wehere muhitukite we okimukora ri ukamukora baire ari fresh ta mundu kwenda guthie kundu ari thano wanyita na tondu ukiri mundu mugiri eitha ni ukuite mikebe wi nayo kana mzinga wi naguo hau mwagikara thi na tondu riu andu moaine matikihana andu matakiwaine ri no amenya uhoro cio gagikorwo kiri muhuthu thitiguo kindu thaa 8 cia utuku kana thaa 9 ri ugacio inuke ukahurira ngona thimu tondu ukiingira masoja ni macenjirio maria makuraga exactly riu we uthire kuma ona ukiingira ndu rakiariria masoja tondu rakimamenya ona matikuwi we wamwira ndenda kuingira haha namba 2 ndagika 4 kana namba 4 ndagika 3 haria kahawesi nditiguo waiga kawingi road gaku hau thi we wake kana action kamiga hau njoka gukuma kuu kama kwe gukumira oguete makiria mikebe ya magwalana mafaxi guete mikebe ya mafaxi leo ratonya nayo reke ngwire we watu acira waiga ati gwaku ndukanyora reke cira ucio ndukahutio wi muriu niguo utue wi coba utue wi coba na ngiri cia tukwariria ukwiraga ati nwaguo gucoka kundu kuu ri we ugakwira kuu ri ukeririkania thimu ĩrĩa ya mugikuyu wa mucoka niguo ri ya mundu tondu riu thaa 9 na nuthu ri niguo urahurira muthuri kohana atia utie na uru wakomire ni ndigireire nditoronie bugaga nguragia tiri no korwo na maguru meri atia ndiranyita ndi haka hawesti na ngari yakwa ndakora ne akatene ayua maguru meri hawesti ni hodi ona miyama ona ndikuonete kwa gatatu na kwa gatatu ni maiya riu ona ingikode riu thina ati ona no ingikorwo na ndina miukire miumire niyo ina thina riu ndi mundu wa uba haha kotange koguo muthuri kotange hawo mani hau akurorere ngari nginya rucine we akuinukie mundu auba akuinukie nginya we to keri rucine muthuri ngere nyina nyambura atia ukora kamwire atia thio mwire thire handu waiga ngari wakora ni uhingireirio na mundu ukoingiriria thire rumu aramenya gathire rumu ereko ele to ne moita ele to nginya ni mwene opakire ngari handu waingiririo manathi athie rumu eretho nginya ni mwene aretho nginya ni mwene kirabu nigetha akia kuhingurire na ni waga ri wona handu hakurara nja we tondu kira kurara nja ri uke na uba kana we nduthi iguru
Gita kofia. Ani, wewe digoro. Na imaka awezi gatongora. Kana gitambaya. Ai muriu. Ni kana kwa Kairo. Ale na nyanya. Nyanya sio tuko. Ndio ule muma nake ri. Ule muma nake. Yes. Riu tha icio ri. Ona haruke ena rithu. Riu ni rithu aukindirite guku uguo githuri. Akerire o ire rithu na ukindira. Arakwira ri amwe hau gate ni akarigwo gukwira atia. Maguru maku matatu ni mairwo. Na ngari yaku kuguru kwayo ni kwa ngiri 10 kumwe. Kuguru 10. Ni tawa misa ningi. Tawa misa ningi. Misa nini? Izo ni ngiri 30. Hatari undu ungi. Na gukwa muizora kwa ni mekueta iguru. Yes, mona ni kuthiru muno. Mona. Kwa mekueta iguru. Waiga gwaku ndigacoka. Ega gukoro gwaku ndigekaja. Ndigacoka. Tondu ni uritwarwo matangi. Nora matangi. Yes, na nduthi. Na nduthi. Ni kwagete Uber tha icio. Ni na ndarama nduthi no wekireta gikobia. We nduri. Tondu era meti ni mwe. Uma mure. Na le tha inya cio tuko. Saa 8 ya usiku. Yes. Ndio niguo rainuka. Kuma Kahawesti. Kuma Kahawesti. Kana atari o mucetho. Watu wacira ri. Reke cira otuike. Wera mundu nie gwaku. Gwaku ndukanyona. Ndukanyona. Reke tuike gwaku ndukeka atia. Ndukanyona. Ndukanyona maica ndite nawe. Tondu kuyago kayo kuguru na rimu. Ora kore kugora ithi muno ni 15 komo. No yo. No yo. Wezi ati mumate ati rima igongona ria ndigano. Guthiane getha tutigane wega tondu riu ri ndiraiguaga ndina thiri ucio ngoro-ini ndakona getari matharau ndamwikire. Tuthi turikanire wega tutigane. Ona gutiri undu mwaria. Aca. Uhoro konaine na ndigano. Gutiri. We no igongona uma kuu akirikia kuruta igongona. Ona kiria wikire kwambiria ku apologize na kuga ndugukira ringi. Akuhenania. Riu hau ena rithu aukindirite guku guo gitu. Arugamete anyitete kageti karia kanini uguo akwirora we hau njo githiururuka ngari. Ndio thiururuka ngari yaku. Ukithigua atere. Ngiri bata bayo kuruta ko. Na thoro ni akioneke ni mafaxiri. Mafaxiri mamwakitie kidogo. Ati so kirere arakuhe ri. Consolation. Ni ukuria kana ugukirara. Kate manu wega. Ni consolation. Consolation. Kwire. Watu wasira. Utue na ngoro yaku tondu amucoka niguo wikaga atia riaga mundu amucoka niguo ria mundu na hengire gituma ukorwo tuite matua macio. There is a reason. Yes. Ndukiraga rucini rumwe gatua matua. Aca. There is a reason. Ni kuona wekaga pros na cons ukona maundu maharia hararituha. Nduthiite wega. Ukona ndurathie wega. Yes. Ugagiciria riu ri. Nake Saitani nake ndui Saitani ndari ona ndari haraka. Saitani aregero riboti ya ikatari. Uhoro uria haria twamuikire ni araharega. Ni arehereire. Saitani nake kaiga atiriri. Ndigira yucio. Mwai time mbere ya githurano ri. Akore muiya maguru. Mwai time. Ndakitwa decision ya atata go to uniform. Dara to uniform. Dara to uniform. Ego mundu atua matua. Ane amatue. Waiga ndugacoka ri. Tiga guthie. We tiga guthie. Tua matua na reke makorwo me kamiri. Yes. Uge ku ndigeka atia? Ndigacoka. Na to nginya uhitirio. Tiga gwetera ati uhitirio kana ukona gitumi kiiganu gia kweherera. We ukigua na wagitua. Akire ngoro yaku. Urakigua ri rauga. Yes. Na ndirakwira. Igakwira hapana. Ondokea. Na ona gukire andu igwa ukaigua atiriri. Ona ugacemania nake ukamuria niki ngari yake ikite. Akwire no ni rithathi gerete ha. Ukamuria kundura nimikora kana niki. Ukaigua kwira atiriri.
kaitara kiumagaritie muhingi ungi na haria githura idiratonya na haria 44 kuthi kumira mwana uria wa mwana uria ungi wa 45 ino ni rithathi akerira ukamuria ati muthuri wake njeria nduinukagia mundu rio ne ngoma ire ko iranyitete muthenya ucio